Kumana na ugwati uyu gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria nioritie thirikari kuruta mukana wa andu kugirio kuma kaunti imwe guthie iri ingi. O kaunti tondu na kaunti 70 o kaunti ya bei ikarie andu matie kumove kana guthie kuma kaunti ino magithiaga kaunti iri ingi. Wairia augite gwithamba moko ti kuiganu kuhukia COVID-19 amu andu maratinda thabari kuma kaunti imwe guthie iri ingi undu uria waya gucangira hari gutamba kwa murimu uyu. Thina uria utigarite ni icio ya andu guthie na wona iyo yaga kurorwo andu aitu turikinya haria itari yakinyire. Wairia oho nioritie thirikari cia matura thirikari nene kuhitukira minista ya urimi guteithiriria arimi kwambiriria kuhanda niguo mbura eno etige kurira thi. Na kaingi ng'aragu ininagwo na kuhanda indo. Riu mbura ni iroira turari uhoro wa ng'aragu tugeciria ati ng'aragu ikuninwo na kwanjia kwetha mbembe. Mbembe ciethagwo ni guciarira mbembe ciaranaga tigwethwo ciethagwo na nindira guthomithia andu a Kenya ng'aragu ihuranagwo na kuhanda gutiri njira ingi ya kuhura ng'aragu. Mamwe ma maundu maria Wairia endekithitie makinyanirio ni andu ni gwithema kundu kuri na andu aingi ta inyothi na saruni. Ono ngikara na nderu gwa kahinda gika hindi ino ya corona nderu gutiri hindu undu ige gwika koguo ikara na nderu kana wethe tumagathi utiri mu nderu no horo wa guthie nyuthi public muhanagirie na kinyuthi hau muthenya mugima na huhaniririe na andu angi igana rimwe hau ni ndirona hagiuka wega. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.